gukorwo tukirikirana mataro kuma kuri mutongoria Jaba munyiteri wa Mbeũ Njĩthĩ ari nowe minister wa maĩ kante ya Murang'a negukorwo agituhe rugano rwa muturire wake na tutare turi Mbeũ Njĩthĩ uria tugikorwo na ithuĩ tugitherema. Mheshimiwa Paul Macharia. Thank you, Shiko. Ruansanajia interview. Yes. Gabutika ugaku. Nikega. Nika mutuba gaka gakomakie muno. Nikekora ka mutuba. You are very smart. Niliganisha niguo tugato university. Iga kagoti ne ka muthurwa kamufuto nako ne gagikomba. Ngaringithania wega. Na kaginya gatai. Nako gataire ne gagithurai. Na ngaringithania wega gakamachi. Karamachi fiu. Wikira go every day kana. Ngithie wira tondu Murang'a tuga no wira tu. No wira tu. Wakiona wira wajigia na image. Yes, image first. Riu mundu takuwiri. Tendo rore kamera no? Umugeithie. Umwire maritwa maku. Yes. Na kwanyu niko. Na uhoro wa family yaku, ciana cianyu. Twa kamera 3. Mwiroreri wa Kameme, kitagwo Paul Ng'ang'a wa Macharia. Ni minister wa maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a. Na turutaga na governor Mwangi wa Iria. Na Murang'a tukiuga no wira tu na nĩ njaragiria anake anini kana Mbeũ Njĩthĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũtũrĩre gũbanga mũtũrĩre wao nigetha makagacĩra maica-inĩ. Mũciaro gwaku? Njarĩtwo itũra rĩtagwo Ihumbu thĩinĩ wa Geda Ward, Maragwa sub county na county ya Murang'a. Gatura getagwo Ihumbu nikuo ndathomeire primary school, ngĩthomera ndarĩkia no ndathomira mathĩna maingĩ mũno niĩ tondu class 8 ndathomire maita mana. No tanathega mathĩna atathomire ko primary? Ihumbu primary school. Yes, in Geda Ward. Wajikania tondũ nani nĩngũrĩire Maragwa. Yes. No nĩndathomire Maragwa primary. Maragwa primary ni chairman wa Maragwa secondary as we talk. Na nĩ nyendete marigũ mũno Maragwa tondu ndathomaga na kwendia marigũ tondu ndiarĩ na aciari. Mheshimiwa akendia marigũ. Nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ wĩra wa Ngai. Family yaku kugwa family yaku tuikaraga Murang'a turutagira wĩra Murang'a maũndũ maitũ mothe me Murang'a. Yes. Riu wĩra ũcio waku wa minister wa maĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mwĩkaga atĩa? Okay, minister wa maĩ wĩra wake nĩ kũne andũ a Murang'a maĩ. Ngĩteithania na governor Mwangi wa Iria. Murang'a nĩ ithuĩ tũneaga andũ a Nairobi maĩ. Na nĩ ũndũ ũcio twĩna wĩra mũnene wa kuhakikisha andũ a Murang'a othe twamba twamane maĩ tũgĩcoka kũneana Nairobi. Na nĩguo tũragĩka ona thaa ici nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Maragwa Ridge o kũlaunch miradi ya maĩ. Kwa wĩra wakwa nĩ kũne andũ a Murang'a maĩ ngĩnyitĩrĩra governor Mwangi wa Iria tondu kĩoneki gĩake na nokĩo kĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũtigĩrĩra nĩ twane andũ aitũ irio. So no nginya tũnengere andũ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ndĩraruta. Wathi wĩra nĩndĩramenya andũ nĩmenda gũkũmenya mũno ndĩ mamenyerete gũkwana rĩu mũndũ anathutia mheshimiwa andũ matihotaga kũria ciũria. Ũguo mũciĩ wathi wĩra-inĩ nĩ atĩa wambaga gwĩka kĩroko? Itanathiĩ wĩra-inĩ. Wakinya wĩra-inĩ. Ndakinya wĩra-inĩ. Niĩ ndakinya wĩra wakwa maita maingĩ ti wa ofici. Wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũrĩ Wanjikũ ngamũthikĩrĩria ngaigua akorwo nĩ tũmĩberethi arenda, akorwo nĩ gathima ke hau karabatara maĩ magucio, akorwo nĩ intake rũĩ rwĩ hau tũrabatara kũgucia maĩ. So niĩ maita maingĩ ngoragwo in the field. Tondu kũu nĩkuo wĩra wa maĩ ũrĩ. Kũu nĩkuo ũtungata ũrĩ. So niĩ ndathiĩ ofici no kũrora mateta marĩa mokĩte ma maĩ maita maingĩ ndirana mateta tondu maĩ water is life. Koguo ndakinya ofici ngarora mateta ngona andũ agatanga marenda kĩna, andũ akandara marenda kĩna, andũ a Maragwa marenda kĩna, Kĩharu marenda kĩna. So ngagĩthiĩ kũmanengera maĩ. Ngathiĩ kũmahingĩria. Ũcio nĩguo wĩra wakwa. No ũtwĩre wĩna mĩaka igana? Mĩaka ndĩnayo tondu ndĩna mĩaka 35. Na nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Ndĩ mũkũrangu ndirĩ waira. Ndũrĩ mũkũrũ ũguo. No ndikĩrĩ o mũnini tondu ũngĩrora minister arĩa twĩ nao thĩinĩ wa thirikari ya county nĩ ni mũnini mũno. Actually nĩ aciari akwa. Nĩ aciari akwa arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ ni youngest. Na ngacokeria governor Mwangi wa Iria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjoya kuma harĩ Mbeũ Njĩthĩ nĩgetha tuthanie wĩra kũhingia ciĩranĩro iria andũ a Murang'a. Nĩndĩramenya andũ nĩmamaka kũigua mĩaka ĩrĩa wĩnayo na wĩ mheshimiwa koguo no mende kũmenya ũthomi waku. Okay. Kuru kurewa rĩu gĩthomo gĩa kũreka ũrĩa nĩ gwĩta ukabere-inĩ ndathomire mathĩna maingĩ mũno. Koguo andũ no mende gũkorwo makĩmenya ũkĩmatarĩria nĩguo no ũmahe mwĩhoko.
ni ndathomeire gacukuru getagwo Ihubu Primary School. Unfortunately aciari metirwo turi anini koguo na twari atandatu uyu wakwa imeni koguo na ni tondu ni ndi wa gatatu na acio membere ni iritu koguo ndari na murigo munene wa kurora acio mari thutha wakwa na primary school gutikire hago tutie na thina muingi ona ko ni twagitegio kibao kia washmani kiu gitiagaga no ria ndakinyire class 8 gikorera my brother ore wi mbere etagwo Elija ndafosirwo gucoka class 7 nigetha arikie 8 ndacoka class 7 ngigithoma ngithi 8 ndathi 8 ndeka kenda itukite wega muno ndanyitire magana mana ma 61 out of 700 ngitwa hudra unfortunately ngiaga mbeca so ngicokera ringi no ngucokerete 7 ndacokera 8 riu ni miakena nginyita 554 marks out of 700 nini ndatongorete thini wa primary school ya Ihubu thini wa Geda location na thini wa Maragwa district nini ndatongoretie ngigitwa Jiris githomo gifata ndetwo Jiris hau riu niho thina wokire to ndathie Jiris fithi ya Jiris ni ari iguru muno na ndira mundu wa kundihira so maita maingi ndakoragwo mucie ngiremia no ra ndakinyire form 3 hau niho maisha mari toire muno to fithi ni agire nekiaga na rira fithi yake agire ndacokire Maragwa ngithie town ya Maragwa aria mamiwe iwekaine muno na marigo Maragwa ni marigo makoragwo makigwa so ngembia kugura marigo ngendagia Nairobi kugura marigo ngendagia Githurai kugura marigo ngendagia Kayole kugura marigo ngendagia Kajiado mwaka mugima ngithukuma ngetha fithi ndagetha fithi ngigicoka Jiris no ndacoka Jiris ndakora ndo ndatigite matigere form 4 na to ndingiacokerire ringi gikinyukaniria nao form 4 na nderutaneirie muno unfortunately ndiaitokire wega ni undu wa mathina macio ndanyitire B wageretie mine kogwa tondu ndaguthie university na B ndathia university during our time tigari maraikurukirie ina na B 64 na moya B 65 koguo again ngicoko Maragwa ngiambia kwendia marigo riu ni kugura na minyore ngarehe Githurai gatwara Kajiado gatwara na Manga gatwara Bisil thoko ya muisho ndathiaga thoko ya line 7 na Manga boda ya Kenya na Tanzania gicoka ndina mbeca for 2 years ngiona fithi ya gucoka Jiris acoka Jiris mwalimu akinjira aca ni ukugwithia grade ngithi Murang'a high school ngirwa after 2 years ni ukugwithia grade tondu ni after 2 years nacoka mwaka wa keriri June magika mocks ngithi Murang'a high school the same ngithi Kangi high school the same ngithi Kiaguthu mwalimu wake Kiaguthu kwa janjirire njike mutu ogwo njigwe kana mutu wakwa ni mwega tondu gikaraja 2 years set books ni cenjetio cia Githuku cia Githweri ni ukugwithia grade so kinjira kiri gwikare ukunyita i na hatifata mwana ke kinjira thi kagumo wina mbire ni uguthoma teaching wike education na ni ugatuika mwalimu ba ni ndenda gutuika mwalimu ndakana tuika manager ndenda gwika BCom nigetha ngana dira kana mathabu na noguo ndagikire no ngeinuka ndakinya ndweta ukahuhia ngiona kabau kandikitwo Kirogo secondary school ngimenya aka ni kabau uria kahana ri no giako gacukuru kanini kawana so matingenda mundu ena grade nene so nimekunya mukiro uria hana gikiuma ngiwoka ngikora mwalimu witagwo Macharia na nowe principal wa Kirogo Mr Macharia ngimune karugano akinjira mwanake wina idea njega no ukugwa we can bet ni ukugwa B gukuri kuma ndokire guku na miaka 15 na B ndire anyito cukuru uyu so na wewe na B na no acokera the last time twanyitete C+ ire ni 5 years ago koguo we can bet gucokera unyite C na wanyita C umenye niyo irikaga atia ni ere onagwo TB ire weke bari nayo ukafereni no ngira mwalimu give me the chance ni ndikanyita B ganyita ye so ndakineirwo chance no amakire to rira tu andwarire ndomu ngimwira wakindu andomu gwika atia ni ndirenda guthie ndomu ni ndirenda undware kirathi akijira no uri gikaraga gwimandi ikara kirathi uri komaga ku kirathi indo cia kurigaga ku kirathi niguo nire kamana kani serious ngethero kirathi gitari na andu ngikiandika hari iguru murango-ini ICU intensive cramming unit thought I have 2 months jege KCSE na no nginya nyite na miaka ire ngoretwo ngeria marigo so within 1 week tugika mock ndari haha na ngicokera ndanyitire out of arutwo 87 na namba 81 ndacidete arutwo atandatu tu na ndari na grade mathabu ndari na 001 I remember very well no ndainuka ndondie cucu kaina manete ngimonia ndi na igana ngimonia ndi na igana nigetha one ni record na agena mwihoko so
no arutwo mainuka ngetigwo cukuru ngirutanĩria mũno after 1 month magĩkĩhingũra magĩcoka no magĩcoka niĩ ndathomete simutu ndakramete yothe integrated English nginya mũthĩ ya form 3 na 4 gramete yothe nginya mũthĩ no ngwĩre anja ciothe ra ciarũmanagĩrĩra history ndakramete yothe ndiarĩ na time ya gũthoma so cramming by the time tweka KCSE cikureke ngwire mathabu niĩ ndekire na ndagĩka 30 paper 1 ndagĩka 30 ngĩrĩkia mwarimũ agĩũka akĩrora akĩona nĩ ndĩkĩtie ngĩkiuma paper 2 the same. To cut the long story short, within a span of 3 months, ndahotete to convert my B. Ndarĩ na A ciothe apart from 2 subjects. Kuma Kirogo Boys na ngĩtwo Kenyatta University. Ũgĩtwo Kenyatta University. Na ngĩtwo unfortunately ningĩ ndiarĩ na munyaka ngĩtĩrwo kĩrĩa itendaga ndetirwo Bachelor of Science General na ndendaga BCom no ndeterire mwaka mũgima njeterera arutwo acio angĩ magoka nĩgetha njĩke BCom. Koguo no wahotire gwĩka BCom. Finally ndekire BCom thutha wa gweterera mĩaka mĩingĩ mũno. Na ngĩka BCom ngĩrĩkia ngĩka masters ya ndekire ĩrĩa nditũ mũno ya accounts ndamejire na accounts ndarĩkia ngĩthiĩ Jomo Kenyatta University ngĩka masters again in accounts ngĩcoka kuo ngĩka PhD again in international finance ngĩcoka kuo ngĩka MSc ndina to degree 3 ũguo na mĩaka ĩyo 35 we muthomi mheshimiwa nĩ ngai na kwĩrutanĩria na gũtuĩka so focus na determination itahana determination na rĩu rĩ kwa gũkua ngoro that is Mwangi wa Iria mwarutanire nake Mwangi wa Iria kwandĩkirwo wĩra nĩguo mũcoke Mwangi wa Iria niĩ ndĩ Kenyatta University ndarĩ student leader tũgĩkĩgĩa ndũgũ na Mũgenda nĩwe warĩ VC witũ na ndĩ student leader rĩ nĩ twathiaga kũrũgamĩrĩra university functions ngũrani no twacemania mũthuri wĩtagwo Peter Mũnga chairman wa Equity Bank akiona kamwana kanini kamwana very focused very hard working so determined akĩnyenda so akĩnjoya akĩnyandĩka kũrĩa gwake foundation ita Mũnga Foundation thomithagia twana twa ndigwa na thomithagia ciana cia ndigwa and organization ita Murang'a County Initiative rĩu ngĩgĩtuĩka CEO a very young CEO from university thũkũma akiona ndĩna kĩo mũno akĩndua registrar wa Pioneer International University na agĩkĩnjikia Murang'a nĩkuo kwĩna Pioneer International University Murang'a campus ndagĩthiĩ kũu rĩ na governor wa Murang'a nĩ wa Iria rĩ nake governor nĩ endete anake hard working andũ merutanagĩria mũno so akiona kamwana hard working akaona kamwana so determined kamwana so focused akĩnjoya akĩnjikia thirikari-inĩ rĩu ingĩenda ũtare mũndũ wĩ mũciĩ thikũ ici kwĩna mathĩna maingĩ mũno kwĩ mbeũ njĩthĩ kwĩna andũ kwĩna bad parenting gwĩ ciana matonanaga na aciari ao nĩ gũkoragwo na school fees nĩ marĩhagĩrwo no matonanaga na aciari ao kwĩ angĩ maranyua drugs social media andũ matũire thimũ-inĩ no tũra thimũ-inĩ mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩmwarĩria ũmwĩre atĩa nginya peer pressure nĩ nyingĩ mũno thikũ ici ni anake rĩu na airĩtu arĩu mena thĩna mũnene na no nyende kũmarĩria ndĩmere mũtũrĩre no ũrĩa ũngĩenda ũikare ti kuga tondũ waciarirwo famĩlĩ-inĩ ya andũ athĩni wĩna kĩoho gĩa ũthĩni atĩ gũtũra thĩna-inĩ no ũgarũre na ũkũgarũra na njĩra ya gũtuĩka so focused na njĩra ya gũtuĩka so determined na njĩra ya kuga atĩ niĩ ndĩ ta Macharia ndigwĩtĩkĩra thĩna ũrĩa aciari akwa marĩ naguo na niĩ ndũre naguo na ciana ciakwa igatũra na thĩna ta ũcio na ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kwĩmenya wĩyũrie niĩ ta Macharia ndĩũ wambe wĩmenye na nĩtũnetwo iheo ngũrani iheo cia mũbira iheo cia moko iheo cia kũina iheo cia gũteng'era we menya na iheo ciaku we tekere ati uguo niguo hana to nginya uthome tani to nginya uthame to cio to nginya uine tawe ciku ni nyona ni uinaga umenye iheo iria wina cio ucietekere no tuike so focused you set your goals na wambiririe to progressively ko improve ko akon iheo ciaku o muthenya utegukua ngoro wina hinya muingi ukiugaga ati muthenya umwe you will make it muthenya umwe you will make it na riu kuri angi kuri ciana ingi ukoraga mwana ucio nĩramenya kirenda guthomera ni athomire kana tuge riu ni arikia class ni ngira form 4 ni arikia form 4 ingi mararikia form 4 hau niho marakinya na ni mundu uramenya uria arenda no riu yakinya he handu haria ha guthura career ugakoraga muciari asa baba nye ndagĩtarĩ kuko nae no mwako tuike ndagĩtarĩ ndungĩtuĩka DJ na wĩini kwa zote ndona mata ciarire ndungĩthurĩra mwana waku career ona ndungĩmuthurĩra mũtũrĩre ũrĩa gũikara we mwene no mũtare
tari ni ngithie university ri ndathia gwika Bachelor of Commerce and I knew very well na ndari na gitumi 1 2 3 4 koguo ngithie ndathiaga tijeke kindu kingi ona ingietirwo medicine ndingekire ndathiaga gwika BCom tona ni ndatwiritie na ngatarwo ni my career master degrees na ngamenya advantages ya gwika course ino kana eno ĩngĩ ngagĩthura ĩyo koguo anake itu no ndimorie the moment wakinya form 1 ukambĩrĩria ku interact na career master na arimũ aku nimekumenya iheo ciaku akoyo mathabu nimegũkwĩra weri no wike BCom akorwo mwega na biology na chemistry weri no wike medicine nigetha at the end of the day iheo ciaku irio netwo ri nicio igakũ guide into your career ni tugire ko ikunyitagirira maica-inĩ maku ni maundu marĩkũ pillars itugĩcia kwĩrĩ kunyitagirira ugotaga ugokira kiroko ugeka maundu mana ukahingia na makarĩkania tondũ thikũ ici andũ maugaga mwaka ũgĩthira andũ makoragwo na new year resolution na gĩkinya March ũrĩa mũndũ marĩakĩte ndarĩ ahingia we nĩ itugĩire kwĩkoragwo ikunyitĩrĩire maica maku itumaga ugahota gwĩka maundu mothe magakinyanĩra thank you mũno gĩtugĩ kĩa mbere nĩ njuge nĩ kwĩhoka Ngai tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo rĩ nĩ gwĩtigĩra Ngai so the moment wetigĩra Ngai kuma hau ni akugaidaga maundu maria mangi no ono getigagera Ngai nake Ngai ndendete ithayo Ngai ndendete igoya no nginya wetigire Ngai ucoke you do your bit gituke kiria kingi ni gukorwo de focused in life no nginya ukeyuragia atiriri what is my purpose kana mwaka uyu ri kana within ihinda riri ri ni goals iriko gwenda gukorwo hingitie na wa set goals no nginya uthondeke a plan ya gweka atia commit goals icio wathondeka plan no nginya uko we so determined commit that plan every day na no nginya muthenya ukemakira akorwo tari nie ni ndaugite gikinya miaka 35 no nginya ngakona PhD so gugika atia no nginya ndike apply thie thukuru na nyambire guthoma progressively so no nginya ukorwo na goal no nginya ukorwo na plan no nginya ukorwo na determination to fulfill that plan or to work out that plan ni achievement ile kugiuga nene muno koretwa nayo uhingitie achievement ile nene igiuga ri number 1 ni gukorwo na family stable to ne mutumia na twana twiri twega muno mutumia muthaka na mutumia very supportive ona riu TV ni etagwo Rispa wa Ng'ang'a kana nyina wa Macharia ngumugeithia ni aranyona na ni akenaga muno anyona kameme-ini TV ndimwendete muno so neraga twana twakwa wega ni supportaga hau kinyite no njuge to a large extent ni we ukinyitie na of course ni ngoragwo na mentors in my life na mentor wa mbere ni Governor Mwangi wa Iria today so young Governor Mwangi wa Iria aigana tani ari CEO ari MD wa kambuni ya nene muno ya Iria thini wa Kenya itaho KCC so agikinya miaka 40 or 40 something ari governor wa Murang'a at a very tender age so ni wega gukorwo na mentor to mentor ni akwonagiriria gacira kari agerete na agakunyita guoko nigetha nawe uthi progressively ukurite wewe chithegera kwaraniria nawe ri atari okay aranirie nawe ri angiukorwo office ko ni ngoragwo office Murang'a thirikari gwa thirikari ya county third floor room number 303 ni uguka twara ni nyendete komenta anakiani uko na thina ni wa githomo nduranyita ukanengo kunethiri uko ni uhura biashara dana hura biashara ukanengo guteithia agiko ni utete mwihoko in life ni utwikite hopeless ukani tukwaria na nigugeria gukuguide towards kugia na mwihoko tondu before anything else kugia na mwihoko gwifata muno thini wa muturire tondu kugia na mwihoko niguo tutumaga tuone rucio rwega na twirutanirie muno nigetha tukinyanire tukanona rucio rwega yes mwiroreri-ini wa Keigo ucio ni muheshimiwa Paul Macharia no taguo waigua no muhaka wirutanirie ndungitindaga ukihoya ukeraga Ngai ndirenda ngari Ngai ndirenda ngake no muhaka utumire moko maku tondu Ngai ni akuheire moko na tutigwamba kureka muheshimiwa athie no muhaka ambe ariribuke koguo music doctor witu okora gethaka rwimbo uthikagiria iriku cia kigoco nicio nyendete muno to nicio turingithagia kuria na twana twa Sunday ngaigua ngoro yakwa murio muno cia kigoco ni cia kigoco riu ri tukurugama riu niguo mundu na ndigũkuĩte twarafa sawa ni twega okay wehoke mwathani nikumenya thiri nawe ũtangĩtũconora kĩrĩa gĩtũmire wehoke mwathani nikumenya thiri nawe ũtangĩtũconora andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o
ogogo kwa Ngai na tole ndo Ngai iria hacia mwathani